Wacha tuingie kwa Injili. Githomo kia muthenya wa umuthi ni githomo aya ndinoka kuhunjia, ndoka kurehe githomo. Theme ya iria twinayo irari uhoro wa maundu meri: the attitude of the Caribbeans and the attitude of the grasshoppers. That is positive attitude or negative attitude, depending on where you are. Direda ko define. I'm my friends at the back. I want to have inclusivity. Direda tukoro turi hamwe. Kiugo giki kirathomithio uhoro wa muonere uria wonaga maundu we. Na kiugo giki kirabatara kahora ugie na ugi, tondu wewe mwene wonaga kiria urenda kuona na uiguaga uria urenda kuigua na unyitaga uria urenda kunyita. Koguo uria we mwene ugukwamua gukorwo uri. In English it is saying the attitude is the one that gives you the drive of doing anything that you have been doing in this world. Because you see what you want to see, you hear what you want to hear, you understand what you want to understand, and so you are exactly what you want to be. Kiu nikio githomo kiria kirathomithio muthenya wa umuthi. Andu matithinaga ni tondu ni athini, mathinaga ni tondu monaga thina. Andu matitongaga ni tondu ni atongu, matongaga ni tondu ni marona gutonga kana gutherema. Tondu muonere waku wa maundu niguo we. Ungikorwo wiciragia o uru wa andu, we ukoragwo ugithebeuka o uru. Ungikorwo wiciragia wega wa andu, we uthebeukaga o wega. Na koguo we uri uria waragia. If you talk negative about other people, you have a lot of negativity in you. If you talk positive things about people, you have a lot of positivity in you. And that is why you are the way you are. If you don't love yourself, ukikorwo we ndwendete we, ni uri nugunaga kaingi, tondu andu aya mari monaga ndahi. It is the grasshopper syndrome. Na syndrome ni kiundu gicondition gitathiraga na gitire ndawa anyway. Kihana AIDS. It is a syndrome. Koguo nikio wonaga andu aingi mari na thina, tondu na ti thina ungi defineka ni gi syndrome. Tera mundu gi syndrome. Kiundu o uguo. Gitangihota gukumenyeka niki. Wonaga mundu arathio chi na ti kwenda. Bwana asifiwe. Haya. That attitude, we say attitude determines the altitude. If you have a positive attitude, you can climb very high. If you have a negative attitude, you will remain low. Ugikorwo attitude yaku ni negative, ugutura uri na thina, na ni uri inaga thina tondu ni waku. Na nikio iguaga andu makiina atiriri, Mwathani ni njiguaga ndakuhoya ona nie o ndathime. Ni ukuinanga na ndurathimwo tondu mahakiri ciaku ndwamuite kurathimwo. Bwana asifiwe.
Koguo andu matithĩnaga tondu nĩ athĩni, nĩ kwenda gũikara na thĩna. I like, nĩ ndĩtĩaga tondu rĩrĩ, gwitũ kũrĩa ndarereirwo twarĩ na thĩna mũingĩ mũno anyway. Tondu ona kĩratũ ndonaga igĩkĩrwo, ndekĩrire ndathiĩ form 1 na nĩ ndegũrĩire. Na tũtingĩahotire kuona mbuku cici cia ithomo. Rĩu ndekaga ũguo niĩ ndatwaranaga na itonga actually. Onako twari athĩni ndatwaranaga na itonga na ndaragia na igũrũ ndarĩ mwĩtĩi mũno, very very proud. Rĩu ndathiaga ngatua matunda ngatwarĩra ciana cia itonga ikahe mabuku ngathoma, ngatwara itonga ingĩ hau ũguo, ngathiĩ kwao ngamarutĩra tũmawĩra ũguo, kũmaiga igũrũ ngaheo mabuku ngathoma. Rĩu makĩhĩtũka ona niĩ ngĩka atĩa, ngĩhĩtũka na ndirĩ ndanuguna. I have never made noise because I come from a poor family, because that was that situation. But for me, I knew I was not poor, because I had a positive attitude that one day I will become a very important person because of being proud. Take oguo. Te igwe. Eni. Ũngĩigua Ngai agũtua mũndũ wa kwĩigua. Amen. No ũngĩikara ũguo ũhotekete ũguo. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩkwarahũra. Nobody can motivate you if you don't have self-motivation. Amen. And nobody can love you, Bwana Kebake, if you don't love yourself. The way you walk, even the way you talk. Have the ears of, up there. No, get a week at a go jurere. Atina thena. Bwana asifiwe. No gekona modu agĩikara ngũkũ njurere, ti mwĩre murere nĩ hakiri itarĩ njurere. Amen. That is the meaning of attitude. Nĩ ndamũtarĩria wega. Now let us go. The Caribbeans, Caleb had the following characteristics so that we can go quickly. Characteristic ya mbere, he had connectivity with God. Nĩ maiguithanagia na Ngai wega. Maiguithanagia. Characteristic 2, they were walking together with God. Nĩ matwaranaga na Ngai wega. Rũgendo rũmwe. Characteristic 3, nĩ akoragwo, he had a very good statistical analysis of the work of God. Nĩ ahotaga gũtarĩria karugendo karia matwaranĩte nake, agĩtũruta Misiri, agĩtũringia iria itune, owe mwene, mũndũ ũmwe, agĩcoka agĩtũtwara kũrĩa werũ-inĩ, twahũtaga tũhe mana, ihiga rĩkarigwo agatũhe maĩ, na Ngai ũcio rĩ, nowe ũgũtũringia rũĩ rwa Jordani tũthiĩ Kanani. Na nĩ arĩ na wĩtĩkio, nĩ kĩaraga andũ aya, kirai, keep quiet. Let us go right now, for we can certainly conquer them. Bwana asifiwe. Nĩ moyaine. Rĩu we nawe nĩ ũkũbatara gũkorwo moyaine na Ngai. You need to know, to have statistical analysis of what God has done for you. Agĩkũruta kana, agĩgũtwara thukuru, kũrĩ andũ angĩ mwarĩ kĩrathi kĩmwe. By the way, ndũkanae gũkera mũndũ atĩ twathomaga na ng'ania, ugaga twarĩ kĩrathi kĩmwe na ng'ania, no ti gũthoma mwathomaga. Tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mwarĩ kĩrathi kĩmwe, na rĩngĩ ona matiatihagia kĩndũ nĩ ũndũ na weno. Tũrathire thoko-ĩ, na kairĩtu gakwa kairĩtu kau nĩ Ngai nĩagateithirie gagĩthoma ti niĩ. Rĩu kĩmwana kĩmwe kĩendagia mboga thoko-rĩ, agĩthiĩ kũgũra mboga kĩmwĩra we Wangũi ũka ũngũrĩre mboga twathomaga nawe. Andũ arĩa mendagia mboga makĩmwĩra ti gũthoma mwathomaga nake, nĩ kĩrathi mwarĩ. Mwathomaga nake no rĩ aratwara ngari nditũ, nawe ũrahũra mboga ũkiuga kũmbũrĩ. Are we together?
It is very important. Urore haria Ngai akurutite. Kuri andu mwathomaga nao na riu matingimenya kane manga. Matingimenya kane kuhunyuka mahurikite ta nyumba hure nguruneti. Na wewe muthaka wina kawira kega wina gakari. Ucoke umenye atiriri Ngai ugu agwikite ri hau akurutite ri na haho riri ona hau hangi no. Urirai kare burohi. Characteristic yengi ya gatatu ri. He was strongly able to fight the discouragement of the multitude. Karibuni ari norume wa silence the multitude. Multitude yere yari nyige na ne yaendaga kuiguithia mutha ati matihota. No akima silence akimera we are able ni to no tuhote ni tuthioro riu. Na riu hau ndenda kuga atiriri the Caribbean spirit niyo itumaga ona wiritwo ni mundu ndungihota ukauga ni ukugeria na mageria romo mahota matrayo dio mawino mageria nomo mahota ni maita maigana wanerwo ni mundu ndungihota kaundu kau ona biacara yo raiga ndingitherema Ngai nie ni andambiriirie counseling tondu ndari na handu na hare ogu hakuhi na double K hau iguru handu ka garage ini hari mutimia omwe ma Ngai ni mutimia ucio ndimwona ngamakai tamenya ni discourage re akinjira riu we haha uikaraga ri na rimwe ne nyonaga ona nduri ranji ri kai wiro urutaga kai Ngai atage uteithagia na niguo uhonokire ngimwera ma ni andeithagia na uri andeithagia we ndungiona no Ngai ni aro wathire oguo imwana kimwana giake na muiretu makiingatwo cukuru makirwo riu no muhaka moke na marua ma counseling ngireherwo mwana ndemweke counseling muiretu nake akiingatwo akarehe muiretu ngimweka counseling. Fortunately riu ni ciathire murima na muthenya uria ciathia murima watuikire ni the guest preacher tondu ni onire value yakwa. Bwana asifiwe. Doka discourage one mundu mwitikie soga mbere because what you have that person doesn't have. Amen. No turathie riu ni kuri na example nyingi muno ya andu mana silence andu makimera ati matihota na muthenya umwe mami ne andeithirie hari kihi kiahuraga turi hi na ne kiajogothaga we muthenya wa mbere gikijogotha kuhura biu wa keri gikihura wa gatatu kiahura ngithie ngira mami ni mami riu ni gatho ni achokete kuhura niwa honete maita mandatu andiramenya uria ngwika mami tondu ari muhe roho mwega ri akinjira toka ni ndiraigua uri oroiga njira riu ngigikuhiriria njui ni wega ndiramwira ndanyitirwo ngiogothwo akinjuria gathogori ni gukura ari mukuru kuri we ni kuhuna utahunaga riu ni nduike ndigukuaga ngagutwara cukuru na ngakugira ngihurwo akinjira wenda kuhurwo no tukana ugoka kunjira ngiruma kiarama Ngai ngiria magira ngithie ngitwira mburi ngicoka ngithie ngitua merita ya mithanduku haria kiahuragira ngihariria muthenya ungi ndathie thukuru ma ndekaga uguo kirakare gwikinya hwaini ngeinuka tene nigetha kienyume thutha na ngitengatengera uguo kinjaro haria kiahuragira ri giakinya ngikirunda nigetha hote kuoya merita gathogo ndikuri ndarutire hinya muhura hendi akigwa thi kiambiria kubridi ngioya miti ngihura bara arije kuma muthenya ucio gathogo ndajogothire ringi na ngigiurume gutikihe kingi andicire ndi undu wa kugia na
positive attitude that I can defend myself. Amen. Now, look at one examples. What better than Joshua? Joshua told them, as for me and my house, I am going to follow the Lord. It is up to you now to decide, and to decide which spirit you belong to. Whether the spirit of grasshoppers or the spirit of Caleb. When we are otuaitua, kuma muthenya wa umuthi, uhoro wa kwaga gutuaitua ni haku. Umenye kana wewe dahi, kana wewe Kalebu. Kana wewe gutura uri mutheni tondu ndungigeria, ugeragia gaka wa discourage ugatiga. You need to be very careful. Have a positive attitude towards success. Mundu uria ungeri ni Nehemia. Nehemia ni ateithirio ni Roho Mutheru wa gwaka to have a positive attitude against Tobias na Sanibarati. We have very many Sanibaratis. Masanibarati maria maguthiurukiirie muturire-ini waku. Uraigua bwana njaga ni maingi. Ona no makwire we ni ukurire we gathe. We thi ukare megimbo na guku gicagi. Ni marakwira. Eli. No wana waikara na ku gicagi ma uguthira. Uguthira ukira miaka yaku. Bwana asifiwe. It is the time to wake up. Leo we mukuru kameraga Detheino wa mwathani ona nakuria ja ongira mundu ni mukuru ota kurio ngurite angikurimira tondu matitikagira gukura. Bwana asifiwe. Because there is a difference between being old and being aged. There are some people who are very old, but they are not aged. And there are some people who are very aged, but they are not old. Na hau ni hodi. Tondu nie de na miaka meige hodire mukuru. No miaka dinayo. Angekoni ndirakihura 72 ri. Ithe Ngai ndakiri nani? Eni ndukenda gwikuria tondu gukura ti miaka, gukura ni mwiri ukoneka ni muhuriku. No ungikorwo wina miaka miingi na ni wetikitie mwathani nduri hindi uri kuraga urithiaga na matinoge. Bwana asifiwe. Mundu uri ungiri ni Abraham riria matwaranie na mundu ucio wari wao mathogothana weru-ini amwirire we katutiga kugitana tondu turi amwe thura kuria ukwenda. Wathura kianda nguthie rugongo, wathura rugongo nguikuruka kianda. Agithura kianda tondu nikuo kwari na nyeki njega, nake Ibrahimu agithura rugongo. Ithe tikuo Ngai amurathimire. Mwatwarana na mundu one ni arako discourage mwire we onako tumite ndemwe we thura uria ukwenda na ni uria wenda ikuria ukwenda na uikare uria ukwenda yukohiga wamenya maichani maku. Ndukenda gutwara na andu auko discourage. Bwana asifiwe. Amen. Haya mundu uria ungi ni Moses. Moses was able to choose and to be strong. The other person was Bartimaeus. Bartimaeus riria aragwo ni andu kira na ni Jesu rahituka o uria arerwo kira no gu aranirira Jesu muru wa Daudi igwira tha akigwirwo tha na ni aragwakire. There are very many people who are telling you to shut up. The more they tell you to shut up, the more you should shout, Jesus, Son of David, help me. Bwana asifiwe. Usairenswo na maundu ukareherwa maundu maiguoya iguoyo hia hapa na pale iguoyo hia ukanada iguoyo hia songa mbere. The other one is the woman who was breeding. Mutumia ucio wa breedaga nima gutire mundu ungiatekeriria kuhiriria Jesu
nake akimera mongirie kana mutingirie ona mutigetikere nie thinjarie nake ohutia kachuri akihitukana na andu uguo akihutia icori akihona wetigagire andu penya ona Nairobi ungithie weterere ngari irugame ugutura hau ona ungieterera andu marugame haria rivarori ugutura hau wako we mutimia nyitia bagi yaku wega hitukana na andu na ciande hitukana na andu uthie kuri orathie no kirugame hau tondu uri muhonoki weterere hau ni umie bagi hitukane nake na andu ona barabara ndereba Nairobi ndungithie utameretie rwariungu tondu ngari iroka ciukite pipi nie tung'ang'anaga nao hau tiga uguo muga Nairobi tung'ang'anaga nao uka gutire ya ndoro no gathie urikitie rugendo. Bwana asifiwe. The other one is the heroes of faith in Hebrew 11. Ya kanana na niyo ndirenda turikie nayo ni mundu witagwo Juthubu na niyo tuthomire thiini wa Genesis 37 verse 18 to 20. I want us to have the journey together. We walk together the journey of Joseph. Number 1, Joseph had a very big dream. Ari na kiroto kiari kiega muno na kinene. No ni akire mahitia ma mbere ni kwaria. Thiko ici ungekorwo wina kioneki ndukarie. Don't tell even your brother or your sister, even your husband and your wife. Well, leke gwire tiga umara jori oguo ndirakwira ma ungikorwo wina mbeca wira mutimia mbeca iria wina cio agugicibatithia imeje tere kwira na nuraririkana tutirega mucie nuraririkana baba ni arekirwo magego nuraririkana mami arari murwaru na mbere ona Adori, you need to be very careful. Ugireka mutimia waku amenye wina tumang'oto le tuigaige. Hwaini ucio ni ukuhurirwo thimu. Ndu ni atumanire gathe kari na mbeca. Na ti ngeithi. Ni kwira kuri handu. Bwana. So if you are thinking of a project, we muthuri era mutimia ni ndirenda tuhoere project Ngai aranyonia no ndukamwira kiria wina kio. Now Bwana asifiwe. Let us go ahead. Turari uhoro wa number 1. Muthuri uyu wetagwo kimwana gike getagwo Juthubu giki programmero ra gikuragwo no tikio kioragagwo nikio neki giekagatia kioragagwo. So I mean this, nobody will bother about you if you have nothing, if you have no vision, if you have no dream. Nobody will bother with you. But if you have a vision, that is the start of your problems. Na ke programmero orago. But listen, because this boy was loved by God, when they planned to kill him, death refused him. Point number 2, death refused him. And it is not him they were killing, it was what was inside that they were killing. Bwana asifiwe. Tariu tondu ni roka ndamuthomithia muthenya wa muthi. Kuri andu makurakara. Na ti tondu wakwa. Ni tondu wa breakthrough ya githomo giki. Mauga na kamundu kau gatikayo gwaka ukuri ngi. Ni karacanura andu muno.
Kuri undu ungioka bara yambiriria. Wow. Lakini injili itaendelea. So death refused him. Number 3. Makimuikia irima. They threw him into the pit. But the pit refused him. Irima likimurega tondu ucio ndari wa irima. Ari wa guthie mbere, kusonga mbere. Sio kuwekwa kwenye chimo. Ni ugo silence wokinya wikio marima-ine maritu. Marima ma kuigerirwo igenyo. Marima ma kwirwo uri uri muritu. Marima ma kwirwo maundu maingi. Maundu macio rerwo ni marima. No ikio marima marume na kana majuko kana maigenyo kana ndui. No ukuma. Utato. Tera mundu ucio utakaa kwa chimo. Utatoka. Na jabe kiuma. Jabe gikatia. Ekiuma. Yale kia kuma le mambo bado. Makiona andu maguraga ngombo. Na makimendia ngombo. Bwana asifiwe. Kwendio ngombo ni kuheo maritwo utari. Kwirwo maundu maingi utari. Na riria endirio ngombo mechiritie aguthie gukwira kuu aguthie kugurwo ari ngombo. Ukombo kimurega. The slavery refused him. Tondu riria athire akiendeka kwa muthamaki na arutaga wira kwa muthamaki na arianagira na muthamaki na ikaranagia teko guo tauga nyendio ngombo no ngoikara kwa muthamaki makiendaga na matakwenda. Yeah, this man worked in the house of the king. And there is something I want to tell you. There is something I want to tell you. We mo Kristiano tondoro wa nyumba ya muthamaki. Mwanake uyu ni aheirwo responsibility becha cia muthamaki, irio cia muthamaki, muci wa muthamaki, unene wa muthamaki, na finally mutimia wa muthamaki. Potiphar's wife. Potiphar's wife. I want you to tell your friend, we are talking about Potiphar's wife. Andu aria mathomithagia uhoro wa Potiphar maragia uhoro wa mutimia wa muthamaki. No, this is not the real meaning. Potiphar's wife is symbolic. And it is telling us, iratwira atiriri, uigiririki uria uhetwo we kuri orutaga wira. That is Potiphar's wife. If you are working in a bank, wakoro orutaga wira bengi, mabecha macio mothe, that is Potiphar's wife. Right. That responsibility is Potiphar's wife. Na ona ahetwo igiririki ucio ndetekerire kuya Potiphar's wife. Na ni ari na mweke wa kuya. Na aria marutaga wira handu hari mbeca ta thirikari-ini nio maraiya. Na ni uigiririki ucio ni Potiphar's wife. Na nikio raigua mbeca ni irairwo, factory ni irairwo, society dogo unafanya kwa sako. Ujue hiyo kiti umepewa ni Potiphar's wife. If you steal any money, you have raped Potiphar's wife. Bwana asifiwe. Kauigiririki kau uhetwo ni Potiphar's wife. Ona kanitha-ini uigiririki uria uhetwo, that is Potiphar's wife. Everywhere you work, that responsibility is being represented by the Potiphar's wife. Haune mwathoma. So don't think about Potiphar's wife as a woman in a skirt. Potiphar's wife is the responsibility that you have been given. Tuli hamwe. Nituthie na mbere. Point number 7. Point number 7. He is the author of the 7 and the 7 theory. Mundu uyu riria aumire atwikire ni arutwo njera
Na haha nĩ ndĩrenda tũiguanĩre wega. Common sense theology and common sense. Mũndũ ũyũ rĩrĩa arĩ kũrĩa njera rĩ, the prison rejected him. Tondũ arĩ njera na afungwa, no arĩ igũrũ rĩa afungwa. Tondũ nĩwe woragio ciũria na nĩwe wamenyagĩrĩra afungwa. Nĩwe wamenyaga kĩrĩa makũrĩa na ũrĩa magũikara, na magĩa na thĩna agatatua mathĩna. Kwoguo ndarĩ mũfungwa. He was above them. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa mwĩ thoko na atumia a thoko, korwo thoko no ũkorwo igũrũ rĩao. Ona rĩrĩa mũkũruta wĩra kũrĩa ũraruta, ruta wĩra na andũ acio, no ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao harĩ mwĩcirĩrie na muonere wa maũndũ. Ona ũrĩ kanitha-inĩ, don't just come to church to be a full member. There are some people who are full members and they are very comfortable. Uthie mahoya, ndahoya. Uthie muhothire, ndaruta. Uthie wĩra wa district, ndarĩ kuo. Gũkĩinwo, ndaina. Ucio nĩ mũbungwa. Ucio nĩ mahabu. Mabuthu. Na nĩ ũkuona rĩrĩa ibuthu rĩrĩa rĩarĩ igũrũ rĩa mabuthu marĩa mangĩ, rĩrĩa rĩerirwo atĩ kũrĩ na ibuthu rĩngĩtaũra kĩroto gĩaku, mũthamaki ndanyitire oro ũguo tondũ ũyũ ndarĩ ibuthu, arĩ mũndũ mũũgĩ, na arĩ na right ya kuuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũranjĩra atĩa we nawe atĩ mũbungwa ũrĩ thero aremetwo nĩ gwĩteithia arĩ njera, niĩ nĩ niagũteithia. Ĩno mũraigua. No tondũ arĩ na roho mwega, mũthamaki akĩmũthikĩrĩria. Kwoguo nawe ũngĩkorwo wĩ na roho mwega, ona ũnyararwo atĩa, Ngai no arĩgũthikĩrĩria. Amen. Mungu akataku kwa sababu wewe sio mfungwa. Bwana asifiwe. Na niwe watũmire andũ magĩe na ũũgĩ wa kũ-invest. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũũgĩ ũrĩa warehirwo nĩ mũndũ ũyũ, erire mũthamaki nĩ gũkũgĩa bũthi wa mĩaka 7, gũcoke kũgĩe ng'aragu ya mĩaka 7. Kwoguo mĩaka ĩno 7 nĩ tũige nĩgetha ng'aragu ĩgĩũka rĩ tũrute. Nawe ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, gĩthomo kĩa ũmũthĩ, mĩaka 7 ya mbere na ĩno ĩngĩ 7 ya thutha nĩ kĩndũ kĩmwe. Na kĩroiga atĩrĩrĩ, it is saying the first 7 years is the first part of your life when you should invest and invest. Wakorwo wĩ mũirĩtu na no hika oro rĩu wĩ mũthaka ũrona mwene, thĩa itanathiĩ mũcemanio gwa kĩrĩmĩ wage mwene. Bwana asifiwe. Rĩrĩ wĩ na kahinda ya kuoya karũni ũkĩruta wĩra ruta wĩna hinya. Kũrĩ mũthenya ũgakũra ũgĩe na mĩaka mĩingĩ ta ithuĩ, rĩu nĩrĩo agakiugaga I wish I knew, and I wish I knew are the last words of a fool. Ũngĩkorwo tarĩ kĩndũ ũreigĩra, nĩkĩo ũrona andũ marauma ritaya, marathiĩ ritaya, ũkora mũndũ akĩnina mĩaka 2 nĩakuire. Tondũ ndwebangire, ni lazima ujipange, na ukikosa kujipanga utapagwa. Bwana asifiwe. Na nĩ juthubu warutire idea ya kũ-invest. Tondũ nĩ ũrĩkinya gũkũra ũremwo nĩ wĩra, kwage mũndũ ũngĩ kũiyũrĩria karũni. If you have not invested, pole sana, you are coming to die as a useless person. Na nĩ ũĩ ona kũu ũrutaga wĩra, allowance tũrĩ ũheagwo ndũkona, ona mĩkawa ĩrĩa ũtwaragwo ndũgathiĩ anyway, ona ngari ĩyo ũthiaga nayo ya wabici ndũkamĩona. Nĩtiguo meni, we ithe ndũrĩa athiaga na ngari cia power, hĩndĩ ũrĩ ndereba maalum, ũmũthĩ ũtigane igana ũndũ wa gũri ũngĩrarũgamia ya power tondũ ndĩkũĩ ĩgakũhũra na rũkũngũ, no tondũ nĩwe bangire nĩ ũrĩ gaku rĩ. You are very lucky. Bwana asifiwe.
No murathoma. Jipange. Usipojipanga utapagwa. Na ukipagwa utapagika. Now, let's go to point 8. Point 8, the dream brought the whole world to Egypt. Kiroto kiu giathikagwo kia Juthubu nikio kiarehire thi yothe bururi-ini wa Egypt guka kuhoya irio. Nawe we kiroto kiu giaku muthenya umwe andu anyu Ngai andu anyu ma andu aria monaga wi buri uri wathi gukua magoka gwaku kuria uteithio. Amen. Andu aria makunyararaga nima kaugo no utangikua magoka gwaku gukuinamirira. Bwana asifiwe. Tariu andu Ngai andu aria mari atongu gwitu ri tondu mari kuo itonga na nikuo twaremagia ma Ngai twaremagia kwao. Umuthi u ni ndirandika upende ama usipende. Na twathia kurimia kwao ndirikanaga ndathire kurimia gwa gitonga kimwe nginengerwo matumbi 5 ma boiro na kabakuri na gachumbi ndigitwarire handu giaikarite giti-ini gieterere andu makirimira kahua. Ni urai imagine kinengeretwo matumbi 5 ma boiro gitware ngimenya tondu maya ona ndatwara mothe nduwe ngomba kuhehenja meri ngikira mwiri ngicoka ngigitwarira matatu na gitianjirire kota ngioya rimwe tondu tene guthi kurimia gwa itonga ndungiheo irio kana cai ni ukue githeri kana korwo uguo tinde. Umuthi uyu ni ndirandika. Believe it or not, because I was not a grasshopper, I was a Caribbean. Bwana asifiwe. Asio makunyararaga siku moja watakuja kukuinamia wewe. Haleluya. No turathoma nigetha ndikamuige muno ri ikwenda kumuiga. Brothers yake ciokire kuhoya irio kou na mundu uria ciakorire ni Juthubu na itiamumenyaga no we ni areka atia ni aramamenya. Finally when they came they bowed makimuturiria maru mataramenya no maraturiria. Narikia kumamenya ni amaheire uteithio nigetha magia gutu magia ke magia gutu. But finally number 10, so that I can get seated. Ni ndakwira andu aria othe magucinuraga aria othe monaga uri tuhu ni maguka ugwita mugeni wa gitio muthenya umwe. Anyway, ona ni makuriganirwo ni uria makunyururagia no ni maguka eterera uguo watakuja. Ya muishori, he is the one who started the evangelism of forgiveness. Evangelism of forgiveness. Ona arumetwo agaikio irima na akendio ari ngombo thutha wa gwika maundu macio mothe tondu we tiwe wari we ni Ngai wari na kiroto thiini wake akimarekera. Bwana asifiwe. Koguo nawe riria tho ciaku iriuka ndukerihirie marekere na wona wa marekera hau niho Ngai arigocerwo. Bwana asifiwe. That is the journey of those people who are not easily discouraged, and they never be discouraged by anybody or any multitude, because God is with you. Bwana asifiwe. I want you to stand up and do this. Fanya hivi. Say, I am a Caribbean. Let us go right now, for we can certainly conquer them.
Rekei tũhoe. Awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thengio nĩ tondũ wa gũtũthomithia. Reke tũgĩe na roho wa Caleb. Reke tũmenyane nawe. Reke tũtwarane nawe rũgendo rũmwe. Nĩgetha twakorwo tũrĩ hamwe, nĩ tũrĩririkanaga kũrĩa tũrutĩte na harĩa tũrĩ na kũrĩa twerekeire. Na no tũgũtobora tũkinye mũciĩ wa matu-inĩ tũtarĩ na mwĩhũgo na tũrĩ na ngoro ĩmwe nawe, nĩ tondũ kũu nĩkuo twerekeire. Na tũrahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Let us say a big amen. A bigger one.